Maĩ ma kũraraka, ndogo ya gũita maithori, rithathi cia raba na nginyagia gũkĩrĩkana rithathi nĩ imwe cia indo iria maabitha borithi makoretwo makĩhũthĩra kũng'ethanĩra na arũrũngani kuma mweri wa ĩtandatũ mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa kaingĩ rika rĩrĩ rĩa Gen Z itetigagĩra makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ woneka bũrũri-inĩ amu magĩka maya mothe matiarĩ na mũmatongoria kana mũmathi. Kĩwatho mbere ya abithaa wa borithi anyitĩte mũndũ agĩrĩirwo kwamba gũkorwo agĩtambũrithia, no mĩrũrũngano-inĩ ĩno manyitagwo nĩ maabithaa matarĩ na uniformu arĩa metuĩte arũrũngani. If they come, allow them to do whatever they are doing. No arĩa marĩ iturwa-inĩ nene wathani-inĩ magĩkũmithia mĩrũrũngano. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. All faceless, they must step forward. We cannot surrender our democracy to faceless, formless, anonymous anarchists. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩyorotetwo kuona arũrũngani nĩmahũragĩrwo rithathi marĩ mĩrũrũngano-inĩ na amwe ona magĩkuĩra barabara, ĩndĩ thirikari ndĩrĩ yetĩkĩra ĩkĩregana na kĩrĩa mũndũ wothe wĩna maitho onire. Oho thirikari no yatũmĩrire ũnyitani wa mĩgwate kũhuoyohia arĩa mararũrũngana, na nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na gũkũmithio na kũrehe ũrugarĩ mũnene ũkĩerekerio thirikari-inĩ. No thengia wa maya, amwe a arĩa monekaga ta mena mũgambo mũnene mĩrũrũngano-inĩ ĩno nĩ mahuanĩte ta magũrwo, na ona gũtuĩka nĩ ndeto ciaragio na mĩheehũ, amwe ao rĩu monekaga magĩtĩkia rũrĩa thirikari ĩrĩa maumĩrĩte barabara gũkũmithia ĩraina. Thutha wa mĩrũrũngano ĩno gũcaca, mĩkĩre ya maũndũ nĩ yonekete gũcenjia, na rita rĩa mbere gũkĩonekana andũ marerĩkana nĩ onjoria makĩgitĩra indo ciao makĩng'ethanĩra na arũrũngani arĩa monekaga ta marenda gũthũkangia indo. Ũndũ wa mwanya rĩ, o matioragio nĩ maabithaa borithi amu monekaga makĩrutithania wĩra kwa hakuhĩ, ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩtumũra mawoni ngũrani, amwe makiuga acio nĩ mĩkora na angĩ makiuga nĩ andũ a bata hoka nĩ kũgitĩra biacara cia andũ. For sure wame protect gani? They are fighting, hakuna ku protect. Think hata ndo wana fight kuliko wenye wanaandamana. Hatutaki watu wanaharibu street yetu penye si ushinda, unacheki. Ndio maana sisi tuko pande ya Masanze, tunapeleka wale wasikuje waharibu area yetu. No kaigua ruo runene muno tugitwo magoons. Tondu nginya anake ucio muonire mari barabara, turutaga wira nao CBD na ni mawira mao macunga na twacungaga mawira nao. Koguo ona mweri 25 maandamano no magoka na tugakorwo o kũu tukĩrangĩra mawĩra maitũ na cio thigari. Niĩ nĩ ngwenda mũnene wa thigari ere thigari ona nĩ kaba cigĩikarage mĩrango-inĩ tigũteng'erania na andũ a maandamano, mawĩra maitũ matige gũthũkio. Ũhoro wa biacara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ na maandamano indo nĩ ciathũkirio nyingĩ mũno, no raundi ĩno rĩ niĩ ndikuga nĩ irathũkirio nyingĩ na ndikwenda kuga nũ watũmanĩte kana nũ ũtatũmanĩte, to siasa nayo yũkaga gũthũkanĩria rĩtwa, andũ matige gũthũkanĩria rĩtwa na andũ mendane. Ĩno ĩngĩ ĩroka ya mweri 25 niĩ nĩ ingĩamba kwarĩria ciana citũ ndĩciĩre wega biũ, mũndũ akiuma gwake nyũmba ambe ecirie arathiĩ kũ. Kuona gatagatĩ ka maya mothe kwĩ mĩoyo yũrĩte, nũ ũgũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ gatagatĩ ga thirikari na rika rĩa Gen Z. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.